Thank you. Ngai amũrathime. Thank you. Okay, hello. One, two. Tũtiragaithania andũ aitũ nĩguo oya guoko guo tũtiri ũgũcokia thutha ngeithia rĩmwe na rĩngĩ na rĩa gatatũ kabisa kabisa. Ũmũthĩ tũkire gũ support mũrata witũ, mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, mũndũ ũheanaga gĩthũri gĩa kũrĩrĩra, onake nĩ akaheo gĩthũri gĩa kũrĩrĩra, mũndũ ũhĩmbagĩria mũndũ akamũhoreria, onake nĩ akahĩmbĩrio. Na ekwo atĩa? Ekwo atĩa? Ahorerio. Andũ mangĩikarania ta andũ bũrũri-inĩ wagĩra. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ, nduĩkagĩra mũndũ, ta mwĩre ũguo agũtuĩkĩra mũndũ bũrũri-inĩ waikarĩka. No andũ nĩ mathũkire magĩkĩra nginya nyamũ, no na gatagatĩ ka andũ oru biũ na mathũkĩte othe gũtiagaga ega. Ũria mũndũ ũcio ũngĩ, we wĩ mũndũ mwega? Tondũ niĩ nĩ njũĩ Karangũ nĩ mwega. Ta mwĩre ũguo, tondũ njũĩ Karangũ nĩ mwega, nĩkĩo tũkire gũ support mũndũ mwega, tondũ mũndũ mwega e gatagatĩ ka andũ amatuaga ega, no mũndũ mũru e gatagatĩ ka andũ ahana maguta ma tawa itata rĩmwe magwete mũtu-inĩ ireba rĩmwe ndũngĩrĩka. Nĩ wanyita? Rĩu niĩ ndirĩ na ũru, nĩ twaina nyinĩte nyĩmbo nyingĩ nĩ mũciũĩ, na ũmũthĩ ndikwaria maũndũ maingĩ. Twakĩina ngũina ndĩna tha nyingĩ, itĩrĩria maguta mũtwe, mami tũtikaiganana, nĩ marũmaga ngima njohora imĩnyororo, Ngai ndakare kũkome, caitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũĩ kũmũcama ti kũiganu, mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ngũgwa mbere yaku na ioru maya maica mahana ngaikũrũkaga kahutie kũnjũrio kũnjoera maita maigana tũtirateithania. Okay, nĩ ndaigua nĩ mũciĩ ciothe. Nĩ mũtu, nĩ mũtu, mbembe nĩ irakũrire. Okay, rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra mũthuri mũrata wakwa, bishopu wakwa, mũrĩithi wakwa wanandeithia. Haha nĩho ndaumĩrĩire maũndũ maingĩ njaragia na njugaga nĩ marĩa we augaga akaremwo nĩ kũina na niĩ ngamaina. Twĩtanaga mũruna wakwa, githĩ tiguo? Nĩ mũruna wakwa, aria na niĩ ngaina, tondũ ndangĩina na arie na niĩ ngĩtiga kwaragia, ngiuga aragie na niĩ ngaina. Mwakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio wega. Etagwo Bishop JJ, ndagĩtarĩ ũrĩa ndagũire moko-inĩ make ndoka Nairobi. Twĩtanaga wa nduanda tondũ ana nduanda, nake kanjĩta wa haũra tondũ anamũhahũra. Ũka wa nduanda. Mũkega ndũrũbiko. Bwana asifiwe. Mũtakerekania na moko manyu ũguo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mũkenu, ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũguo mumĩrĩte na mũkarũrũngana nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ mũrata wakwa Karangũ wa Mũraya. Twatũnganire nake atarĩ mũthuri ũguo, arĩa mwanake mũninanini, na rĩrĩa ndamũmenyire ngĩona nĩ mũndũ wendete andũ na mũndũ wendete rũrĩrĩ rwao na mũndũ ũkuaga mĩrigo ya andũ. Hatirĩ mũndũ wamenyithanirie nake, we nĩ akĩnjũĩ tondũ ngĩrĩ baba wao wa kĩroho aingĩ ao haha, no niĩ ndiamũĩ. Na twatũnganire ngĩona mwanake mwĩnyihia, ngĩcoka ngĩona wĩra ũrĩa araruta. Na ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai e thĩinĩ wake, nawe onake we mwene kũrĩa aumĩte baba wao no mbeũ ya ũthĩnjĩri. Koguo mbegũ ya Ngai ndĩũraga. Noguo mweka ũmũthĩ nĩ mwamuonia ndarutaga wĩra wa tũhũ. Rĩrĩa ararũgama na mũndũ, rĩrĩa ararutia mũndũ kuma ground, agatigĩra mũndũ ũcio nĩ ahona kana nĩ agĩa ũikaro. Ndĩraugire ira handũ tũrarĩ, maũndũ marĩa mekaga mena guka wa Nairobi, ithuĩ tũtingĩhota twĩna mũigai. Na nĩ wega andũ gũtiganĩra ũrĩa mũndũ angĩhota atigĩra kĩ ũcio ũngĩ. Koguo nĩ marũgamagĩrĩra ngapu nene mũno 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 gatagatĩ-inĩ ka maũndũ nginya thirikari ĩtangĩka. Ona mangĩ thirikari ndĩkoragwo yũĩ kwĩ mĩrimũ ta ĩyo, ona mũmbunge wa area ĩyo, ona MCA no ndigagwo, ona rĩmwe ndigagwo andũ aya nĩ gwetha methaga andũ aya kana maumaga kũ, where do you get them? Na Karangũ ngũkwĩra wega mũno, ũguo nyitaga ironda ciene na ũkanyita mĩrimũ yene, Ngai we mwene arohonokia kũrĩ mĩrimũ, arogiria we ũgakorwo wĩna thĩna ta ũcio ũteithagia andũ. Mũgĩ yainire hĩndĩ ĩmwe akiuga kĩrĩa mũndũ atangĩenda gĩũke gwake akĩingataga na ciĩko njega, no kĩrĩa mũndũ aingataga na mwĩtĩo no gĩgoka gwake. He mũndũ ũmwe waingatire cionje kĩonje na gĩthua na gĩtaigua ũhiki-inĩ wake, tondũ arĩ mwanake ta kajim na agacoka akagĩa mbia. Rĩrĩa agĩkire ũhiki na itonga na nenda kwĩyonania, hagĩũka kana konje, hagĩũka gataragia, hagĩũka gataiguaga na hagĩũka hatonaga. Arũgamire akiuga, ciongo icio cieherie igongona-inĩ rĩakwa, ndikwenda ciongo igongona-inĩ rĩakwa. Makĩoyanĩrwo nĩ security magĩikio nja. Agĩkĩoya mũka nĩguo thutha wa ũhiki he handũ andũ mathiaga gũgĩtuĩrania wega keheri. Mathiĩ honeymoon rĩ, Ngai akĩmarathima, kana ka mbere gagĩciarwo ge kĩonje, nĩ gake ke mũciĩ ndangĩingata. Magĩcoka rĩngĩ magĩciara gĩtaigua, nĩ gĩake ke mũciĩ ndangĩingata. Magĩcoka rĩngĩ ga gatatũ gationire, nĩ kao matingĩingata. Makĩgĩa ga kana gatiaririe, cionje iria ingatĩte ũhiki cigĩciarwo gwake nyũmba, ndangĩacingatire tondũ nĩ ciake. Rĩu mũndũ wothe ũingataga kĩndũ na mwĩtĩo no gĩgoka gwake, no ũrĩa ũingataga na wendo na gwĩtigĩra Ngai, kĩu gĩtigakinya gwake, kĩu gĩtigakinya gwake. Ndamwĩra ũũ ta mũtungatĩri andũ a Rũirũ, kĩrĩa gĩothe mwahe Karangũ na gĩtĩo nĩ gĩgacoka kwanyu, na arĩa othe mũteithagia na wendo nĩ gĩgoka kwanyu, na kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩega gĩtikagĩa wako kwanyu, tondũ wa wega ũcio mweka ũmũthĩ. Kambuni iria ci haha, ateti na memerekia na aini, wega ũrĩa mũndũ ekaga nĩ ũkagiria ũru ũke gwake, nake mũndũ ũtekaga ũndũ mwega, ũru no ũmũrigicĩirie o mũromo-inĩ, ũru ũmwetereire o mũrango-inĩ. Koguo niĩ ndamũrathĩra hamwe na Karangũ, tondũ maguta maitĩka maitĩkagĩra andũ othe wega, na kĩrathimo kĩrĩa gĩgũka harĩ we ũmũthĩ kĩroka kũrĩ inyuĩ na inyuĩ, na Ngai aramũgitĩra maũru. Ona twahũta nda, Ngai atũhe gũkirĩrĩria, maũndũ no marĩagĩra, mũtu no ũrĩgũa, maguta no marĩgũa, na ciaga kũgũa mũigaire haha nĩ arĩa ina anegene. No rwĩmbo rũmwe tu, maũndũ mangĩ etiguo sijua hivyo, yeye anajua hiyo maneno. Niĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ gũthikĩrĩria. Ndutaga wĩra wa kũhunjia na gũtarana, no mũtumia wakwa nĩ mũhũri wa biacara mũno, na niĩ nĩwe ũndũmire, tondũ he handũ hangĩ mũtumia wakwa na Karangũ me ndũgũ nginya kũngĩra. Ngai arohonokia ũru-inĩ ũcio, tondũ niĩ ndũmirwo nĩ mũtumia, tondũ nĩwe director wa thukuru ĩrĩa kwarĩtie haha mbere, thukuru ya driving ĩtagwo Topaz. Hama yao ĩ harĩa, rori itũ ĩ harĩa, tũkoragwo haha Rũirũ hau KCB, thomithanagio tereba. Hatirĩ bata wa gũikara ũtoĩ gũtwara ngari na nĩ ũretĩkia Ngai igũrũ rĩa gũtwarithia ngari. Mũndũ ahoyaga Ngai kĩrĩa oĩ, tondũ angĩgĩkũhe no ũcokire ũhaice igũrũ kana ũtindĩke wĩ nja. Rĩu the best thing nĩ gũka ũthome, na tũtirĩ goro tũgũtwara, no ũrĩa bũrũri ũhana, andũ aitũ megũkũ wona twarĩkia gera harĩa hama-inĩ ũrĩnjĩste nĩ ithuĩ tũkoragwo na Gĩthima TV na Karangũ nĩ okaga kuo. Rĩu niĩ ndatũmwo maũndũ-inĩ mau mothe, njoka wa mbere njokie ngatho gwĩ Karangũ nĩ wĩra mwega ũrutaga na kũrũgama na ithuĩ. Njoke njuge atĩ my wife ndanahota gũka no hamwe nawe, na mau mangĩanjĩra ũrĩũka mũciĩ na mũno mũno ndĩkuo. Tinyå ngä å tä te tondå ndauga guo å ke itarä kuo, aca å ke ndä kuo na andå mangwä re atä paybill-inĩ yaku nä aikia ciringi 50,000. Rĩu niĩ maũndũ maitũ nawe we nĩwe niĩ nĩ kũhunjahunjagia nĩ warĩkia kanyamũ karĩa gothe ũkĩneo wethe gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũngore tondũ niĩ niĩ ndikoragwo mũno wa kũruta ngoragwo mũno wa kũreherwo koguo nĩ ũkwĩbanga na ndarora ũrĩa hahana na nĩ ngũria kĩhenjo nĩgetha wacokanĩria ndũkakirie gĩcunjĩ gĩtarwo wega ũndehere. Otherwise nakupenda, Karango, na Ngai arokũrathima. Taugai atĩrĩrĩ, ndenda muge thutha wakwa, niĩ ndigũkua. Ĩyo nĩ mĩhĩtwa ĩtagwo declaration. Mũndũ nĩ aguoka ũguo kauga, niĩ ndigũkua no nĩ ngũtũra nyenage mawega ma Jehova. Tũtangiuga wega, nyenage mawega ma Jehova. Arabu ndamũrora inyuothe ndĩrona mũrĩ andũ anini mwĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra ikonomĩ njega kana ĩtarĩ gwĩ thayũ kana kwa ngoma gwĩke atĩa wĩna kĩrĩkanĩro gĩa gũtũra tondũ kũmandĩko marauga nĩ ũkona nginya cia cia ciana ciaku koguo ndũĩ kũndũ ũrathiĩ nginya wone ciana. Kiuga rĩngĩ, niĩ ndigũkua no nĩ ngũtũra nyenage mawĩko ma Jehova. Mũtingĩkĩona tena Karangũ gũtiramakania ndagĩtarĩ maramwĩrire India tondũ no kũrora mararoraga ngakĩ na Karangũ kwanja ti warĩ mũrwaru atwarĩte mũndũ ũngĩ ndagĩtarĩ nao mũhahĩ atĩ onawe oka. Tarorai Karangũ na moko manyu mũmwĩre werĩ ndũgũkua no nĩ ũgũtũra ũtungate Ngai na ũgane mawĩko make. Mwathani amũrathime. Nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ twĩna mahinda maingĩ. Thank you. Asante sana. Asante sana. Wapi kelele Bishop George? Ugai arathimwo. Ugai arathimwo. Thank you so much, Bishop. Thank you so much. Thank you so much, Bishop.